Nĩ ikereka ritũ rĩa mũico itanoka kũrĩ o baba, tondũ ndĩrenda gũtonya thĩinĩ wa succession na ũrĩa succession ĩbatiĩ kũhana, na tugire atĩrĩrĩ, kũrĩ kinya hĩndĩ ya president gũkorwo akĩneana rũhiũ, tondũ tigũcia nĩ mũthĩgi. No tondũ hena andũ gwatuĩka kuma mweri wa ĩnana, mũndũ enda gĩtĩ kĩa gavana, mũndũ enda gĩtĩ kĩa MP, angĩkorwo ndũrĩ ũraumĩra mweri wa kanana, we atĩ nĩ itherũ wĩnarĩo. Angĩkorwo gĩthurano, nĩ ndekĩra disclaimer, angĩkorwo gĩthurano gĩgakorwo gĩkuo mweri wa ĩnana. Andũ manjĩraga, we tondũ nĩ atĩ, niĩ no kwaria tu njaragia, niĩ ndikĩrĩ gatiba, no no ndiagĩte kũmenya maũndũ mamwe makorwo magĩthiĩ na mbere. Tondũ nĩ ngwenda rĩngĩ kũrũgama gĩtĩ, ta rĩu hena mũtumia ũranyandĩkĩra haha we nĩ akarũgama MCA. Aranjũria batiĩ kuohwo mathaga marĩkũ, tondũ ndĩronire ũkĩneanwo itimũ na ngo na coro na ndwĩrĩ. Tũtekũriba any event, mathaga rĩ nĩ marĩkũ mohagwo tu kwanja gĩkĩ mũtanathiĩ ũhoro wa succession? Ĩ nĩguo ndingĩkerwo njĩrwo nĩ andũ a gũkũ Nairobi manjĩre kũringana na ũrĩa tuonete njamba rĩ, nĩ twenda gũkũhe wĩra. Mathaga nĩ maringanaga na ngathĩ ĩrĩa ũraheo. Ĩni, ta rĩu rĩ, mũno, ta rĩu ũhoro wa kũhe mũndũ itimũ na ngo. Ĩyo ti njamba. Rĩu nĩ ithama, nĩ ithaga rĩa njamba. Na njora. Na njora. Athiĩ mbara. Ũcio mũramwĩra athiĩ mbara. Athiĩ gũtaha. Na ndonire mũndũ aheo itimũ rĩnene mũno na ngo. Angĩkorwo wĩ mwaria rĩ, mwaria akoragwo na gĩkore ta gĩkĩ ndĩ nakĩo. Rĩu ta gĩkĩ wĩ nakĩo. Ĩ, ta rĩu ona andũ nĩ maramenya Atĩ nĩ thayũ. Ndĩ na thayũ. Haha andũ nĩ maramenya tũkũrĩkia tũtarũĩte. No korwo ndĩ na itimũ na ngo na njora rĩ, andũ makuga handũ hau tũrenda kwarĩria ũhoro wa mbara. Koguo, so you've identified njamba ĩgĩthiĩ mbara. Ikĩro iria ithatũ. Njamba, gĩtonga na mũthamaki. Ta he mathaga macio. Angĩkorwo nĩ njamba rĩ, ĩnengeragwo itimũ, itimũ na ngo na njora, na njora. Haya. Na njũgũma ngũnyi-inĩ. Tondũ ĩyo nĩ mbara. Ũcio athiĩ mbara, athiĩ gũtaha, athiĩ gũtaha ũkabi. Athiĩ mbara, anjirũ moka mamũhaka ira mauga no athiĩ mbara rĩ. Ũcio twarĩkia. Ũcio nĩ athiĩ. Nĩtũke mũthamaki. Kĩingĩre ũhoro wa mũthamaki. Mũthamaki nĩ ũiguire nĩ mũthuri wa matathi. Ĩrĩa baba atũtwarire. Ĩrĩa ũtwarithirio ikinya atĩrĩrĩ, ũthamaki ona mũndũ aciaragwo naguo. Mũndũ agĩgakinya hau akoragwo atungatĩte Nĩ aroneka. Atungatĩte rũrĩrĩ, agatungata kĩama nginya andũ makauga na mũthuri ũyũ ararega gũtungĩrwo matathi nĩkĩ? Atĩ matathi nĩ kũhorera. Nĩ kĩndũ kĩa matathi macio makoragwo me mahoreru mũno. Nĩ tugaga nĩ mũthuri mũhoro. Ũcio nĩ mũhoro wega. Ona to kũhoria, nĩ mũhoro. Na angĩrũgama ũguo, ona mũndũ atue kwaria nĩ ũkũmwĩra, ndũkire, ndona mũthamaki nĩ arenda kwaria. Koguo atĩ angĩrũgama, angĩ no nginya makorwo maikarĩte thĩ. Angĩ no nginya maikare thĩ. Na ndũngĩrũgia kanua. Ndũngĩka atĩ? Ona nĩ gũkunywo nĩ arĩa angĩ. Ti gũgĩkunya. Rĩu tũingĩre ũhoro wa itonga iria ciekĩragwo nginya ngome. Tondũ itonga ciagitagĩra andũ aya angĩ erĩ. Gĩtonga. Nĩkĩo kĩarutaga indo cia mũthamaki. Mbũri. Na nĩkĩo kĩaheanaga indo cia mathaga make. Ma mbara. Ma mbara. Njũng'wa yarĩ yaũ? Njũng'wa ti ya mũthamaki. Ũngĩgĩthamaka atĩa ũrũgamĩte? Rĩu ũũ wĩna gĩkore. Ĩni. Ũikarĩte thĩ. Gĩkĩ kĩngĩ gĩtagwo atĩa? Gĩtukũ. Rĩu nĩ gĩtukũ. Gĩkĩ ti gĩtukũ. Gĩtukũ nakĩo wĩra wake warĩ ũrĩkũ? Kwanja he maũndũ marekwo mũno. Ũgakora mũndũ Ndĩragĩkora andũ wĩna othe. gakobia, ĩ mũkobia, ũgakora gakobia keho gatamenyekaga gaka gaka nĩ ka Ũgĩkũyũ ĩ. Ta tigana na icio ĩ, ta he oro ĩno yaku. Tondũ ndahota kuma Naivasha, ngore kũndũ itumĩtwo. Andũ nĩ maragĩra ngũbia cia Ngiriama. Ĩni. Cia thweri. Cia Mobutu Sese Seko. Iria Mobutu ekĩraga, cigoka ũgacikora ũndũire-inĩ witũ. Ta rĩu ngiuma Naivasha, ngĩambata ũguo nĩ nyonaga ta kũrĩ. Haha harĩ mũru. No, no kũrĩ, ĩyo ingĩ, ingĩ. Kwĩna itukũ na ti woe wĩkĩre, nĩ wĩkĩrwo. Gĩtukũ ndũngĩĩkĩra. Ngwĩrire maũndũ mothe Nĩ nĩ igongona. igongona. Hĩndĩ ĩrĩa waheo mathaga-rĩ, gĩtukũ nĩ gwĩkĩrwo gekĩrwo, ona gĩthii nĩ gwĩkĩrwo gwĩkĩrwo, ona indo icio ndĩrauga itimũ na ngo nĩ kũneo kũneo. Gĩthii gĩekĩragwo ũ? Gĩthii rĩ, ona Kĩhumbagwo. wa mbere wambe ũnyite gĩthii kĩarĩ kĩa nguo. Nĩ nguo ya mũndũrũme. Ona tũhĩĩ nĩ twarĩ na gathii. No kĩngĩrongorerio gĩtuĩke gĩkĩ nĩ gĩthii kĩarehwo kĩrongorerio gĩkĩrwo Ndĩritũ Waihũra, tũrenda twĩkĩre Ndĩritũ Waihũra gĩthii gĩkĩ nĩ ũndũ wa wĩra mũna, nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, wĩra mũna wĩ mbere itũ. Rĩu tauni no humbwo rĩu kĩa njamba ya wĩra. Rĩu kĩu tũtigagĩciria tũngĩgakinya tũiguithanie no ĩtaru maũndũ maya Oh, marekwo. no nginya kũiguithanio. Oh, No nginya- yes. Ona rĩu mbara ĩno ũrona rĩ, nĩ tondũ andũ matinaikara thĩ maiguithania merana atĩrĩrĩ, he mũndũ ũratũcerera wĩtagwo ng'ania, no tũmwĩke ona O andũ ta ũrĩa gwaku kũgĩkorwo kwĩna ageni maroka, ĩĩ wĩte nyina kana ĩĩ ndĩmwĩre na atĩrĩrĩ, wĩte mũthuri wĩtagwo njoka, ĩĩ ndĩmwĩre ndĩna ageni. Eh, ena- Mũrona atĩa? Ĩĩ, ena ageni maroka njũrio gwakwa ĩ, ta rĩu ĩyo ndarĩ nayo Juma ĩ. Eh, no nyende mũke tũmaigue tondũ tũtirĩ twamona. Amba ũrũgamĩre hau atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ ndĩrakĩona mathaa makwa ndĩrathiĩ ngĩragwo no tũrathiĩ o tũgĩtirihaga, twĩ kahinda ga kĩndũ kĩretwo succession kana transition. Twĩna president Uhuru Kenyatta akoretwo kuo, na tũrakĩona andũ makiuga ĩhĩ gũtirĩ mũgĩkũyũ. Ngeyũria kweri kweri mwauga kweri anjoka matitũraga gũkũ ũguo, marehe athamaki. Itemi rĩanyu ta athuri rĩgũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ kana rĩkoretwo rĩrĩ rĩrĩkũ harĩ ũhoro wa gũtigĩra transition ĩna thayũ ta maũndũ maya tũgwetire maya maroneka aya waimĩri gwakinya gũthutha wa mĩaka 5 magakinyio Naivasha, kana tiguo? Ithuĩ nĩ tweragire kuma Naivasha. Eh. Ithuĩ tũikaraga Naivasha tũkaregera hau, nĩ ithuĩ tũmũteithagia Tũngĩona thayũ. mũngĩana korwo. Ũgakora onakorwo nĩ ta njohi ya ibango yauma kũrĩa Naikuru ĩgoka o gũkũ, drugs rĩu rĩu ciũkĩte igoka nginya kwanyu nĩ andũ a kuma mabũrũri ma na gũkũ nja, njũragano, maũndũ matiga no harĩ maũndũ macio mothe rĩ, mũthamaki atĩ rĩu abatiĩ kũhurũka wĩra, transition ya mũthuri, itemi rĩanyu nĩ rĩrĩkũ? One, bwana Ndiritu na mũndũ ũgwĩtwo Mũgongoni Kĩgoce nĩ agwetire ũndũ ũcio. Ũrimũ nĩ ũkũraga. Mũndũ angĩkorwo arĩ kĩrimũ nĩ akũraga agakinyia mĩaka na agatũra arĩ o kĩrimũ. Mũndũ angĩkorwo nĩ mũmaramari nĩ akũraga arĩ o kĩmaramari. Wauga ndũrĩka. Ĩĩ. Nĩcio. Na akaragia o ũrĩa akwenda hĩndĩ ĩrĩa akwenda, no warora mĩaka ũkona ai ona tarĩ na mũria. Ĩĩ, ũkona mũndũ ũyũ mĩaka rĩ nĩ ĩramũgiria kuga maũndũ mamwe, no nĩ akũrire. No mũthĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ tũrĩ na ũrimũ ũkũrĩte, na nĩ tũrĩ no tũrĩka no maramari no nanu ũkũrĩte. Andũ acio nĩo once rita rĩmwe ũkaigua mũndũ nĩ auga kaũndũ ũkoria ai, no ũcio no mũthuri. Na andũ acio matikaga tondũ mĩaka rĩ, tiga nĩ mũthuri wĩtagwo Gĩcũkĩ wa maitho ũnjĩraga nĩ ndahinga mĩaka, ndiguĩte mũndũ ũngĩ ũhingaga mĩaka. Now nĩ ngwĩrire Ndĩritũ, na nĩguo ngwĩra mũndũ ũgwĩtwo eroreria aitũ na athikĩrĩria, hĩndĩ ĩno tũikarĩte haha rĩ, kwĩna cikaro nyingĩ mũno cia athuri irathiĩ on, iracemania. Ũririkane atumia na ciana nĩ cia athuri. Athuri nĩ wene bũrũri, na hingo ciothe mũthuri, Gĩkũyũ augire mũthuri aikarĩire gĩtĩ onaga kũraya kũrĩ kĩhĩĩ kĩ mũtĩ igũrũ. Koguo mũthuri wothe harĩa arĩ nĩ areyũria ĩgũgũthiĩ atĩa, tondũ mĩaka itũ nĩ ĩthire na nĩ tũratigĩra rũciaro rũngĩ bũrũri rĩ, bũrũri ũyũ witũ ũgũthiĩ atĩa? Nĩ athuri aingĩ mũno genuinely makuĩte mũrigo wa atĩ gũgũthiĩ atĩa, na athuri nĩ maraikara makĩaranagĩria. Gũtirĩ hĩndĩ athuri makiraga makauga o kĩrĩa gĩgaciarwo. Andũ arĩa mekaga ũguo nĩ agũrani a mũkano, no athuri akũrũ matiaugaga o kĩrĩa gĩgaciarwo, nĩ maikaraga makĩũranagia gũgũthiĩ atĩa, ũndũ ta ũyũ ngiuma na thome tũngĩka atĩa, Tũngĩka atĩa. So athuri nĩ mararanĩria, na nĩ ndĩrenda kwacua rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ona mwaigua mũndũ nĩ atũratũria kanua na kuu auga ũndũ, ũrĩa ũngĩ nĩ atũratũria kanua auga ũndũ. Ndĩrenda kũmwacua rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, athuri nĩ tũracokanĩria, nĩ tũraranĩria nĩgetha tũmenye bũrũri ũyũ witũ ũgũikara atĩa. Na tondũ ndiũĩ kana nĩ nguona mweke ũngĩ mwega wa kuga ũrĩa ndĩrenda kuga-rĩ, reke njuge ũũ Ndĩritũ, na ndĩrenda kwaria na mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ. Mũndũ wothe ũreciria nĩ arenda gĩtĩ, kĩrĩa gĩothe arenda rĩ, ndĩrenda kũmũthaitha mũmenye rũrĩmĩ no rũcine bũrũri ũyũ. Mũndũ wothe ũrere, kana nĩ mũthuri, kana nĩ mũndũ mũrũme, kana nĩ mũtumia, wakorwo nĩ ũrenda gĩtĩ handũ, ndagũthaitha, ndagũtandũkĩra nguo, unĩra kanua gaku ngũ. Menya atĩ no warie kiugo gĩcine rũrĩrĩ, no karirikanaga ũkĩaria kiugo, twĩna andũ aitũ marĩ Lamu, twĩna andũ aitũ marĩ Cherangani, twĩna andũ aitũ marĩ Isebania, ũrume acio mena kũu wa expose andũ aitũ arĩa mena kũu. So nĩ ngwenda kũmũthaitha ihinda rĩrĩ mũndũ akĩaria aria amenyereire, ndakae kwaria kiugo kĩngĩcina bũrũri ũyũ kana kĩngĩcina rũrĩrĩ rwitũ. Mũririkane maithe maitũ arĩa mathire gĩthaka na arĩa mathire ithamĩrio na arĩa matigirwo mũciĩ marũagĩra wĩyathi, matiarũagĩra wĩyathi wa Mũgĩkũyũ, maugaga tũrarũĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya, na gũtirĩ Mũkenya ũtarĩ na kĩhoto gĩa gũikara gĩcunjĩ gĩothe gĩa Kenya harĩa hothe arĩ. Kwoguo ũkĩaria ũkaririkanaga wakorwo ũraria ũhoro wa mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ ena kĩhoto gĩa gũkorwo arĩ hau, na tiwe ũkũmũhe kĩhoto. Watho witũ wa bũrũri nĩ ũmũhete kĩhoto. Mwĩtĩkĩre, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo ta mũgongoni wa rũrĩrĩ, mwĩtĩkĩre mũmenyerere kwaria ũndũ kana gũthugunda ũndũ ũngĩrehe mbara bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ tũkwenda tũkĩmũtiga tũtige bũrũri ũyũ wĩna thayũ, nĩgetha njiarwa citũ rĩ makaũkenera tũrĩa tũraũkenera ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa ndathikĩrĩirie kũrĩa Sagana, president oigire ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta wĩra, no no ngamwĩta. Ararathama hau kweri? Ndarĩ arathama atĩ nĩ agatwĩta. Wa mbere rĩ, andũ nĩ marathiaga makauga atĩ anga andũ nĩ marekanĩire, ngĩona mũthamaki anga nĩ marekanĩire anga nau. Kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Kũrĩkanĩra gũtingĩgiria ndeto ihĩtane. Ona inyuĩ mwanathi mũkarĩkanĩra na bengi, ũkaremwo nĩ kũrĩha ũgatahwo. Koguo kũrĩkanĩra gũtirĩ kwagiria ndeto ciĩke atĩa? Atĩ mũndũ nĩ oyaga mũirĩtu magathiĩ kanitha-inĩ, makehĩta mbere ya Ngai na andũ, na makoya mbete magekĩra, no ũgakinya handũ magetana mĩrura. Wa kerĩ hau ndagĩtarĩ auga ũhoro wa succession ĩno na mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ andũ loose, very loose, nyambe njuge ũguo. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwa Nĩ mũrikoraga, sorry, nĩ mũrikoraga mũndũ. Kwa mũhiano nĩ ndoka nĩ ndaruta ngoima ya ũtongoria, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio, koguo nĩ ndaruĩra gĩtĩ kĩrĩa ndĩretha. Nĩ mũrikoraga andũ, tondũ nĩ mũrikoraga mũndũ mũkauga atĩrĩrĩ, ona ngoima ciaku cingĩgĩteo ũtigĩrio ya mũciari. Nĩkĩ kĩratũma Tondũ ya thoguo mwagĩte gũte cia andũ amwe nĩkĩ? Tondũ no tũrakĩona ũguo, warora ũguo nĩ ũkona. Tũtete. O nĩ mũtete? No tũtikiugagĩra mĩtambo-inĩ. Ah, o, ndũgagĩtinde tondũ na ithuĩ Hatirĩ tũrĩ bata. athuri. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya we are the largest minority. Mũgĩkũyũ. Nĩguo kiugo kĩu? We are the largest minority in Kenya. Ĩkaĩ wagereire kĩrathi? Niĩ ndĩ mũthomu no ndiendaga kwĩra andũ. Tondũ hena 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 ũmwe witũ thĩinĩ wa rũhonge rwa marketing wĩtagwo Kate Lukorio, mena ngiri marauga matingĩthama haha. Aya, maregeire hau. Atĩ we are the largest minority. Minority nĩ kuga atĩa? In Kenya. Ithuĩ twĩ kũndũ guothe Twakĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, mũhurunjũko. no kũndũ kũingĩ tũrĩ anini. No twakĩte mũhurunjũko. Eni, wathiĩ Garissa twĩkuo no tũrĩ anini. Wathiĩ Gĩtarĩ twĩkuo, no ti ithuĩ aingĩ. Wathiĩ Naroko twĩkuo, no ti ithuĩ aingĩ. Wathiĩ Kajiado twĩkuo, no ti ithuĩ aingĩ. Wathiĩ Msabweni twĩkuo, no ti ithuĩ aingĩ. Ona Mombatha twĩkuo, no ti ithuĩ aingĩ. Nĩkĩo ndĩrauga we are the largest minority. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ marekia kiugo ũguo makiugaga tũrĩ ang'ania, tũtirĩ ang'ania. Tũrĩ o kiugo kĩrĩa gĩtagwo pa pa. Ĩkũrekia kiugo ũguo pa ũtaruĩire. Tondũ Nĩkwĩragwo atĩ uruĩra ciugo ciaku rĩ, kana ũkerwo nama mũthuri ũcio nĩaruĩte kanua. Akĩrĩ guo? Nĩ kuga atĩa? Ona githĩ ndũkĩigua mũndũ akĩrwo unĩra kanua gaku ithĩgĩ. Nĩ go slow. Tithia. Ĩni. Tondũ rĩrĩ, andũ mararia maũndũ mataruĩire wega. Na ũngĩcũthĩrĩria andũ arĩa maracina bũrũri ũyũ nĩ arĩa me kũrĩa tũrĩ aingĩ. Atĩ ingĩikia ihiga ũguo na ndĩ Mũrang'a, possibility yakwa ya kũgũtha Mũgĩkũyũ nĩ 99.9%. No ũkawĩikia Naivasha, wahota kũgũtha Mũgĩthii, Mũturũkana, Mũithĩramu, tondũ ithuĩ nĩ tũtukanĩte. No ũrakora mũndũ ũratũikĩria mahiga tũrĩ ona kũrĩa tũrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrorete kũ? Na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki eho, gũtirĩ hĩndĩ ndume Heze Ndũng'ũ nĩguo aranjĩra, nĩ ndona andĩka handũ. Ona gũtuĩka mũthuri ndarutagwo igũrũ. Njamba ona ĩngĩkorwo ĩtarĩ na hinya ndĩngĩrutwo igũrũ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, Ĩni. Mũciĩ wa kĩhĩ rĩ, nĩ wathagwo nĩ mũru? Ona wathigiririo ũtangĩgĩathwo nĩ njogu. Ĩngĩgera kũ? Ona wathigiriri ndũngĩathwo nĩ njogu. Na nĩkĩo ndĩrauga mũndũ wothe mũthure, ta rĩu niĩ nĩ njaragia ũhoro wa itĩo. Andũ marie ũhoro wa itĩo. Ona MC ũcio wĩ kũu kwanyu, akorwo ndũramwenda. Mũtĩe. Ona akorwo Tigana nake, ndũramwenda. mũtĩe. Ona mũmbunge ũcio ta rĩu gwitũ wĩtagwo Jane wa Kĩhara, ona akorwo ndĩramwenda nĩwe mũthure, mũhe gĩtĩo kĩa ihinda Mũtĩe. rĩrĩa. Kwa ihinda rĩrĩa athurĩtwo. Rĩu athurĩtwo. Hena gavana Lee Kinyanjui, mũhe gĩtĩo gĩake kĩa gavana. Hena Ona mũthuri. senator, ona akorwo ndũramwenda, mũhe gĩtĩo kĩa ihinda rĩu arĩkie tamu yake. President, mũthamaki wa bũrũri, mũhe gĩtĩo nĩ harĩa ũkuga presidency. Ĩyo na It's an akorwo ndũramwenda. institution. It's an office. That's an institution. Ũmĩhe gĩtĩo ĩ hau. Ihinda rĩake, na nyambe ngwĩre ona ithagumia nĩ ũrĩandĩka uge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũthamaki ũkoragwo ho Ngai atendete. Ona MCA, ona chairman wa mũnanda, gũtirĩ ũthamaki ũrũgamaga Ngai atendete. Ona ũrĩa warĩ wa Idi Amin na arĩa angĩ, ũthamaki ũkoragwo ho Ngai endete. Koguo hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araruma mũndũ wĩ ũthamaki-inĩ, ũraruma mũndũ mũige hau, akorwo rĩngĩ aigĩtwo nĩ athuri, nĩ rũrĩrĩ, na nĩ wambĩrĩria kũmũikĩria ciugo, reke ihinda rĩaku rĩkinye. Na andũ aingĩ manegenaga, ona matingĩorotwo. Kũngĩkinya atĩ gũtuĩke nĩ tũrenda mũthamaki kana mũtongoria, angĩ mararumana ona ndũngiuga ndĩrenda ũyũ. Ta roga. Baba, tondũ ndĩrerwo tũinũke rĩ, marakara ma mũthamaki nĩ makinyagĩra andũ. Atĩrĩrĩ, Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ngwĩre ũguo nĩ atĩrĩrĩ, wathiũrũrũka ũrageria kuona atĩrĩrĩ, well, na tondũ nĩ tũĩ president no agakinyia ihinda rĩna na ehere rĩ, Ndona ke no akiuge mwĩke ũrĩa mũrenda na no wega. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũkamũkora gwake. Rĩu presidency ĩyo nĩyo ritayagĩra. Ndũngĩmũrokera atĩ tondũ nĩ ũramwendete kana nĩ ũramũthũire. Arĩkia kũhurũka wĩra. Ngĩũria atĩrĩ, marakara ma mũthamaki o wothe rĩ, nĩ makinyagĩra andũ? Rũrĩrĩ kwanja. Ta reke ngwĩre mũndũ Na mũno rĩu toguo tũraria. Ta reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ na andũ arĩa mũratwĩrorera na mũrathikĩrĩria. To twerekeire gũtiria. Mũthamaki akĩamũrwo rĩ, anengerirwo kĩ? Rũhiũ. Rũhiũ. Na rũhiũ rũu rwa njora anengerirwo rĩ, ine rũrĩ mĩena igana? Ĩrĩ. Rũtirĩ mwena rũtangĩtema. Mũthamaki anengerirwo rũhiũ rwa kũgitĩra bũrũri namba ĩmwe. Gĩtũmi gĩa kerĩ, anengerirwo rũhiũ rwa kũherithia inanirĩ cia bũrũri. Na mũndũ wothe ũkũrũgama akauga, maritha yako tano wende, wĩrirwo nĩ mũgongoni kĩgoci atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩruta mwario wa mũthemba ũcio rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtathiaga. Taumagaraga, Ũmũthĩ ũyũ tũraria haha Ndĩritũ rĩ, nĩ hinya mũno mũndũ wĩ Mombatha Ete mũcemanio auge Joho nĩ kĩrimũ. No Nĩ hinya Agĩkũyũ mũno. no Agĩkũyũ marĩ Excuse me, hũthĩra ĩyo. Nĩ hinya mũno. No andũ arĩa mangiuga na mũndũ ecirie nĩ egitĩrĩte mũno rĩ, nĩ mũndũ wĩ Mũrang'a, tondũ nĩ oĩ Joho ndangĩũka Mũrang'a. No mũndũ ũraria ũru igũrũ rĩa mũthamaki harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa Kenya, gũtirĩ handũ mũthamaki atangĩthiĩ na gũtirĩ handũ mũthamaki atangĩherithia. Namba 3, ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte ũguo atĩ twaga kũhe mũthamaki witũ gĩtĩo rĩ, marakara ma mũthamaki nĩ marĩtũkinyagĩra na njĩra ya iherithia. No na Ngai no atũherithie tũngĩaga kũmũhe gĩtĩo, tondũ wathani ũcio ta ũrĩa mũgongoni akwĩra rĩ, wathani ũcio ũheanĩtwo nĩ Ngai, na Ngai we mwene ena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aheane wathani ũcio. Igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, Ngai ekaga maũndũ me mega kana me moru nĩgetha egocithie. Ũhoro wa ma. Thank you, thank you, thank you. Ndero tũtirihe. Ũgĩtiriha na kiugo kĩa mũico, Koherethu 10:20 ĩrauga ndũkanarume mũthamaki ona meciria maku, na ndũkanacuke gĩtonga ũrĩ nyũmba yaku ya thĩinĩ, tondũ nyoni ya rĩera-inĩ no ĩtware ciugo ciaku, ona kana ĩrĩa ĩrĩ mathagu ĩheane ũhoro ũcio warĩtie. Githĩ tiguo ndakwĩra? Nĩ Koherethu 10:20. Ĩni. Ĩni. Ũhoro wa gũtĩĩa. Gũtĩĩa ũthamaki na mũthamaki. Atĩ andũ Nginya macaya gĩtonga githĩ magĩkorwo na ndwaigua onakĩo? Nĩ ngũririkana kibikibi, kibikibi ciaumagario tondũ cianyoteirwo mĩaka 24. Icio nĩcio iratuĩka itirĩ bata. Ai, ai. Ũcio nĩ ũrimũ. Kana tiguo andũ mararia? Mũndũ amenyaga ona wĩyathi ũrĩa enaguo nĩ wa bata angĩtunywo. Kwanja ta inyuĩ rĩ, kũrĩ andũ arĩa makĩte mũhurunjũko ta inyuĩ. Nĩguo. Ũngĩmera atĩa tondũ tũgĩtiria? Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, mambe mamenye twĩna mũthamaki witũ. E gĩtĩ-inĩ. E gĩtĩ-inĩ. Nakuo kũu twakĩte mũhurunjũko acio tũretwa diaspora. Tũikare na andũ acio tũraikara nao, acio tũikaraga nao, tũheane itĩo na tũiguithanie, tondũ ithuĩ tũteithagio nĩ ũrũmwe witũ na kĩo gitũ, na ũrũmwe na wendani, noguo gũtũma ithuĩ tũtoranie ũrũmwe na wendani. Twaga ũrũmwe na wendani nĩ tũkũhũrwo na njũgũma ĩmwe, o ta ũrĩa kwĩragwo itarĩ tarĩ ndundu ĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, na tũtige kũgayanio. Asante. Gĩkũyũ gĩtigayanĩte, nĩ kũgayanio kĩragayanio. O mũndũ agoka akoya kĩenyũ gĩake, ũrĩa ũngĩ akoya kĩenyũ gĩake. Rekei tũrũgame na ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ. Thank you tuma na ndagĩtarĩ Nyamu Njoka na Kĩgoci Waimĩri. Niĩ ndarĩma harĩa ngũhota, ũrĩa ngwenda, kahinda karĩa ndona. We nawe ũrĩme ũrĩa ũkũhota na ũrĩa ũkwenda kũrĩa ũkũrĩmĩra. Na ingĩkaona mweke ũngĩ no tũgathiĩ na mbere na kũrora ndeto ici, gwatuĩka nĩ kũrario, nĩ kũrario, nĩ kũrario. Na no ndĩmũhe proposal. Arĩa me Nyĩrĩ mwethane, angĩkorwo mwĩna differences cianyu mũcokane, mwarie kĩndũ kĩmwe. Tondũ nĩkĩ, angĩkorwo nĩ governor mũkwenda gũkindĩra kana ũngĩ, kana senator, kana kĩ, mũkorwo mũkĩbanga ũhoro wĩgiĩ kũrora andũ acio. Ũndũ ũmwe na ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩrĩ, mũthamaki arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩkĩ tũngĩona makĩria, nĩkĩ tũngĩthũya, nĩ budget nĩ yathondekwo. Harĩ kwĩrĩrwo na harĩ na ũrĩa wĩho. Ũyũ wĩho rĩ, tũtirakĩmũrĩha mbeca, rĩu nĩkĩo tũkĩmũhũthĩre. Kũrĩ atongoria inyuĩ mũthurĩtwo, nĩ mwerwo kiugo nĩ ndagĩtarĩ na Waimĩri atĩ ũhoro wa gũtĩana, rĩmĩra kĩrĩa ũhetwo. Wakorwo wĩ gavana, ruta ũcio. Wakorwo wĩ nginya county, ruta ũcio. Wakorwo wĩ senator, ruta ũcio. Wakorwo wĩ mbunge, ruta ũcio. Tiga nyama ĩrĩa ĩitaga mũndũ. Ĩrĩa Ĩrĩa ĩthani. ĩtarũrũ-inĩ. Ĩĩ, nĩyo. Ti ĩrĩa ĩkanua. Ĩĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ithagumia ritũ tũgĩtiriha, ningĩ nĩguo ngĩnjoke ngĩkũneane mwena ũrĩa ũngĩ wa metha ya mohoro, thaburi 46 kamũhari ka ĩmwe na igĩrĩ. Thaburi 46 kamũhari ka ĩmwe na igĩrĩ. Ngai rĩ nĩwe mũtũgitĩri na nowe hinya witũ, akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Na igĩrĩ ĩkoiga tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ. Atĩ nĩguo thamaki wehere gĩkũyũ-inĩ, he mũthuri ũmwe woririe mũriũ akiuga atĩ nĩ twaneana ũthamaki, agĩcũnga handũ akĩmũria atĩ wanjĩra atĩa, ĩ tũiga atĩ kũhana Nĩ itu rĩrahĩtũka ngakĩ ĩĩ akĩmoria atĩ mwanengera mũndũ mĩcinga na ibarũ na mbia na mothamaki mothe mwauga nĩ itu. Akiuga reke nyone. Mũkarĩra na rĩmwe. Mũkarĩra na rĩmwe. Mwena ũrĩa ũngĩ wa mohoro thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro, mwena ũrĩa ũngĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno ĩ.